ndatinda wega na ndakena nä gå gä ka gå kå rå rå å yå nä ngwä raga nä werå tarängĩ nä kå ndå kå horeru nä getha tå gakä aria na andå aitå na andå a Nyeri andå nä makenire må no rå ci na ndanjokie ngatho tå titä ka for granted gå ka kä må rä no gacoka å kona mweke njå no kiuma na macira no gacoka å kona mweke wa gå ka hwainä wa mbere handå-inä hakwa thengio må no ndamå kä ra ngatho icio andå a Nyeri nä manjarä irie kuma twakä aria å horo wa Chakahora thitanji ya Ngurumo na no wega tå kiuge marĩtwa nä Ngunju wa Mathenge mbeũ njĩthĩ njĩtaga Newton na gwitũ nĩ Nyeri na wabici nĩ Nairobi ngiuge kĩroko nĩ tũgũciraga ũhoro wa gatiba na tutanacira ũhoro ũcio nĩ tũcirire ũhoro wa Nyeri twacira ũhoro wa thitanji ũrĩa taũni ĩyo ĩngĩararamio na twatiga twakũhatithia kaũndũ na athuri acio ndakwĩra nĩ mareciria kana nĩ marauga ndũkĩrĩga kũndũ kũu ndũinũkaga na athuri angĩ ndigire ndahatithia kaũndũ na macoka manjirithia mũthenya nĩ athuri a thitanji matereba ma matatũ no ndĩmerire atĩrĩrĩ nĩgetha thayũ kana ũthii wa na mbere woneke no nginya hagakorwo hena kaũndũ, something must give. Rĩu therefore niĩ ndarora the former headquarters ya Central Province nĩyo Nyeri town nĩgetha yararame no nginya biacara ici nini nyingĩ na thitanji ciume CBD nĩgetha ihote kũnenehia na ndireciria nĩ ũhoro wa gũtetera Mwarimũ Mutahi wa Kahiga ndireciria nĩ ũhoro wa kũrora ũthii wa na mbere na nĩ ũhoro wa kũrora njiarwa citũ ona andũ acio mena matatũ cia Nyeri town mena ciana mangĩenda cigatherema rĩu angĩkorwo ũrutaga wĩra Nyeri town ta ndereba ciana ciaku inya citigĩũka nacio ciganĩre hau no nginya ũthondeke town ĩyo nenehe nĩgetha ĩhote kũiganĩra andũ acio angĩ ana koguo ndĩreciria nĩ wega town ĩyo itũ tũrĩa tũkuĩte kĩroko nĩgetha ĩhote kũneneha nĩ wega tuokanĩre na ningĩ no wega tũthiathire ũthii wa na mbere. Ũthii wa na mbere nĩ wĩtagia nabathi nene ya thibitarĩ, nĩ wĩtagia nabathi nene ya biacara, nĩ wĩtagia nabathi nene ya transport, nĩ wĩtagia nabathi nene ya maũndũ maingĩ nginya thoko na kĩnakĩ. Rĩu koguo ũguo nĩguo ndĩreciria na nĩ ngwenda kũhatithia andũ a Nyeri kaũndũ kau magerie kũrora town ĩyo itũ na mamenye atĩ tũtiracindana na andũ a Nyeri tũracindana na mataũni maya mangĩ mothe marĩ Kenya na taũni iria irĩ nja ya Kenya cities. Rĩu koguo tũtingĩtũra o thutha harĩa tũgĩtũraga na hunyo witũ. By the way, umete constitution zako witũ nĩ Tetũ kũrĩa kwa mũthuri wetwo kũrĩa mũthinga gĩtitũ ithe Kahuno wadeto atũrako Jofu rĩrĩ Joyu rĩrĩ mũrata wakwa na ngamenya ndimenyaga ũrĩa gwathire Jofu rĩrĩ nĩ mũrata wakwa ndimũtengũra ndieria mũno no ũhoro ũyũ wa ũtungata wa itungatire ngwĩciria he kĩrarĩa kĩngĩ hau kandũ nĩ maberanire na tũtimenyaga rĩu tũtingĩmenya no Wanjikũ wa kũrĩa no nĩ kũheagwo ũhoro wa ciaca ũrĩa ndiciũroreire ĩna nĩndĩrakwĩrĩte he hĩndĩ athuri a Nyeri maranjũragia nĩkĩ gĩtũmaga mũthuri ciũrore ciaca nĩkĩ ũragĩra ciaca rĩu tũĩ mũrata wakwa ekwĩre tondũ nĩtũyaine mĩaka mĩingĩ ciaca ciĩkaga ũguo rĩmwe gwakinya mahinda-inĩ ta maya nĩ irĩ Rwamba kũrĩa kwanyu nĩ kũrĩ thara ũrĩa wĩ Rwamba tigo ũyũ wa Gĩthũngũ nĩ kũrĩ thara wa Rwamba mũru mũno na ndũngĩũtua kwĩna riũa. Rĩu tũrahanda thara ĩtagwo Super Napier tukahanda ũngĩ anga Yeropa anga kĩ
smart napier ndukoragwo na rwamba no gathara karia gatene kero mboro tarwa na keiria no kareiria no riu ngunda kwa siasa cikaga uguo ni ire rwamba we ni we rwamba ri rutiguthecaga acha no ni rukuriaga kaundu yes na rimwe ni urehaga araji ni kwa magana alaji ka taxi so icio ni jeto ni turikia wabe ndacokia ngatho muno na kaundu kau wagweta ni tugwetha governor Mutahi wa Kahiga Nigeria na mwanake wake wetagwo Nahashon Mongora na gitumi kiria kinene atiriri governor ndara contest giti acha ndada kege of course niagitie kingi no kia governor rito tamu yake thiathira na no wega ona andu acio to no akigweta maundu macio andu marore matauni maria mageturukirwa Thika nawe ntoragia muno horo igie Thika ireharia gutuika city of course tondu ona tugithoma ndiuka hindi yo tugithoma nayo wathoma gaki kwari horo igie an industrial town Thika tugithoma na nyeri yari administrative it was administrative kumo hindi ya PC kulikana andu ta Jafta Rukuta Raburu na rege thone ni tukora maundu macio tugitwirire nyamu icio ni unconstitutional no groro no ria bara irathire yerekeire kwa na coaches eno MD witu na no wega nyiri ungirora riu ni tegutigwo mwena runyajara-ini kwa no wega no watokuria muri bara yo bara gwathi atia kana hihi ni agitigwo to ta riu reke ngwire ngiambata na kuria gucerera maitu itare na bata nditonyaga utonyaga tu wathia itha no tonyere na rumono no tonyere haria bara ya guthie Brookside umire Muiga koguo no korigwo ni ubatie Nyeri no korigwo ni ubatie Nyeri onawe ndigwe ona ndigwe ni ona ndingiraga tondu ngingiagirira gatito we gitonyagira gatito riu koguo tauni iyo igikorwo ndiri na undu urakuguciriria ndungithie riu nikio turageria kuhinyiriria ona guo muingi ni wega haria thirikari cia matura iratuika ni iraruta wira mwega ikerwo na ni wega haria muingi unginyitirira thirikari cia matura ukanyitirira tondu ta riu ni ndireciria itanya riu ni itanya riega na kiuria kiuoria tondu barabara ino yumite Keno Marua igacoka igathie tondu ni guthie na nyuki na thie Northeastern ina kura Isiolo ni barabara national na international ni wega andu anyiri maiciria atiriri barabara ino tuguteithika nayo atia andu aya ri niki tungimagucagiriria nakio magokaga Nyeri tondu na andu a Kiambu ni meciritie magucagiriria andu a Thika Road atia andu a Murang'a no nginya nao mecirie tukuguciriria uthii wa na mbere uyu urahetukira guku atia o to ri andu a Laikipia kuria na nyuki no nginya mecirie uguo andu a Isiolo na Marsabit na Mandera nginya Garissa riu koguo uguo niguo gukitarie tagika nigetha tugicirire uhoro wa gatiba egimo tukura gatiba 15 na kuri ciana muthenya wa rucio ngoto ngimera na ni jona nginya rikari anyu muthenya wa rucio twakorwo tukari horo artificial intelligence AI tukara important yayo thino wa Africa uhoro wigimainia na andu aria matoyo mekumemenya atia practical and local relevance hari maundu mari oreka personal insight and vision opportunities and access controversy hari horo noni mwanake hari atatu atonyete nyamu ya betting akagucia milioni 12 akagucia na akauga icio okire na kimahitia mwacienda ni ngumacokeria andu aria maratunyirwo na poleni sana auge we ni mutambo arageragia no era tukibacoketu bakugate no mumere atiriri ugitionda ku ni gucoka kira kirangenirie ni ati mwanake ucio na ewika no ena nyumba ya bedroom igire bedroom imwe ni arakoma bedroom iyo ingi ni wira ni wabici katari anake okiraga bedroom imwe akaingira wira bedroom ino ingi wabici riu koguo
muthenya wa rucio kuguo ciana ciothe ci university tuna makiria ma ciana gwiciria tangona gatachuka yoete ciana 7,000 muthuri umwe wa kanju murata wa 7,000 Kisii all those universities kuna kilo 37 guciaria thirikari 60 kindu ciothe national 60 something thousand no 67 thousand no unit kiria universities individual universities gucia 37 cia thirikari cingani cia ndukio makanitha na ki igaikinya kindu ta 30 na kindu na tuna ciana nyingi na kwa twikati o mwaka university matoya ciana 100,000 hena mundu ndiamuria njikire utuiria mwega thiko cio ndirehuga muno kugweta maundu ndigaone tabande muina manu niguo TVET nacio ciana 750 na gwiciria every year maraki graduate ciana 200,000 koguo ni we uria tiriri andu tacio tondu makinya level eo o mwaka marathi ate ingikuria atiriri aria turarekereria form 4 ri maigana atia na aria marorera gatagati ya form 4 na TVET na university riu menya atiriri these are data ni data tukurumirira ciana iria ciari ho ciekire kigeranio kiria turari nakio cia ciana 600,000 no 900 ma 64,000 almost a million almost a million na ngogeria kuroka nyamkau haha almost a million na ni data ingiguthekia muno tondu the number of students iria ciatukire enrolled thiini wa to pursue degree programs the 77% icio igathie thiini wa public university 77% harä iria cia qualify na 23% acio magathie thiini wa wa private university na ni maguthie othe atiriri tauta mwaka uri mararegire ciana 43 maguthie riu kiu nikio kiuria kira kiroria atiriri tondu wa mbere mundu wothe agithie thiini wa form 1 endaga guthie university guthie university mutugo no na ma qualify na tondu ma qualify ni macoka marega na tinesa ati bathire TVET no meko 42 out of ciana 300 mari kindu ira ira qualified ndina ndate tono wajege kari haya githikiririe o tukiragia maundu mayari no tukwaria gati wega we kundu kative guthi acha irio tuli nayo so analysis tono wajege kari iwo thikiriria haki 2024 ri ciana iria ciikite kigeranio ni 962,512 962,000 aria ma qualify C+ and above wetikie kana oreke ni 71 hey so the rest ciana 600 maithatu didn't qualify with university so they only got a C kugurari horo wigi 82.17% only aria marathire mwaka uyu aria mara qualify iria icon meguthie ni 17.77% ici ngiri 171 ri ngiri 42 marega guthie yuko gutwe na ngiri 41 ngiri 42 out of 171 na wongerere ngiri 700 maithatu koguo iroka kindu ngiri 600 ma 48 ndona eo tu ne riri na kyo to gwate ciana ici ni wega tugacemania nacio muthenya wa rucio twina betini jweni umwe izana expert tukaria nake 2023 ri ni ugithikiriria hanaho twina ciana ngiri 899 453 acio ni omekegire kigeranio aria mangeire C+ guthie na iguru ni 21,133 haya koguo that is only 22.36% aria mageire C joka na the matathiite university ni 698,320 koguo ni percentage ya 77.64 digutira gigutarira maundu maya mothe ukitara kuma 2024 ginya 2018 ni 2024 utare mnauga ana ni 889
881,000 ngiri magana manana ngiri magana mugwanja mari kindu umatare uguo ni andu kindu milioni 5 hakuhe 6 iyo hari miaka 10 marathire university ino ni data no dauga kuma form 4 hari miaka iyo wakiri witige karorega 2024 kinya 2016 only 2023 aria mathire university mari 22.36%. acio angĩ nĩ below kuma 2024 uroge 2023 uchoke joka nathi ni less than 20% aria mathire university aria magĩta kangĩtia C+. Rĩu rĩ reke ngwĩre ndũ kana conversation hiyo iyo rĩ na nĩ wega tũmĩgie rĩ nĩ ĩrabatara ku demystify kana kwarĩrĩria ũhoro wa gũthiĩ university na ũhoro wa successive kana gũkorwo successful maica-inĩ rĩ no nginya ũthiĩ university tondũ acio nĩ aingĩ mũno ngeciria atĩrĩrĩ warĩkia form 4 rĩ ti ũru gũthiĩ university no ũngĩaga gũkinyia grade ya gũthiĩ university nĩ wagĩrĩirwo ũkorwo na kĩndũ kĩmwe maica-inĩ kĩndũ gĩgwĩtwo skill ndĩritũ na nĩngwenda mũthikĩrĩrie amenya ũũ arĩ nĩ mwana waku kana nĩ wewe ũrathikĩrĩria na ndũrĩ na skill kwaga gũthiĩ university kana kwaga gũkinya grade ya gũthiĩ university kana ũgakinya grade ya gũthiĩ university na ndũrĩ na mbeca gũtigirĩtie we ũgĩe na ũndũ ũngĩĩkĩra na moko maku ũgĩe ciringi yaku. In short ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ tũrĩ na university nĩ tũrĩ na TVET by the TVET nĩ ngiri 2 ciemwe no ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ still TVET ona irĩ ngiri 2 irĩ nyingĩ ũguo rĩ na irĩ na raithi rĩ kũrĩ o andũ matangĩhota gũkinyĩra TVET icio rĩu nĩkĩo ndĩrakora nĩ kũrĩ na university cia thirikari na cia andũ kĩũmbe nĩ kũrĩ na TVET cia thirikari na nĩ kũrĩ na universities cia andũ kĩũmbe na finally nĩ kũrĩ na thukuru ũtarabatara gũkorwo ũgĩthiĩ kũregister handũ physically ũngĩthomera wĩ mũciĩ na ũgĩthoma na thimũ yaku na thimũ na kothi ĩyo rĩ thukuru ĩyo rĩ ũragĩa skill yaku tauno na hĩndĩ ĩyo wangora ndũkora haha nja hega kothi ndireka Google augo tools na nĩ free wathiĩ Microsoft nĩ free ũgakora wathiĩ LinkedIn ũgakora so there kwĩ mwe tucitaka freemium freemium nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ũgũthoma tũhũ no enda kwa advance rĩ no ũrĩhe kanyamũ kanini rĩmwe nĩ njonaga nyamũ ĩtagwo atĩrĩrĩ University of People nĩũmĩoĩ kwa California kwa California ĩyo thomaga no rĩo wendaga certificate ũkarĩha ũthomaga kĩraĩ no rĩo wendaga certificate ũkarĩha ũthomaga kĩraĩ by the way ũgathoma kĩraĩ no harĩa ũkendaga certificate rĩu hau no ho hũragĩrwo no rĩu rĩ nĩgetha ngũmakie na njĩre mũthikĩrĩria rĩ ĩyo university wauge California thaa ici mũthikĩrĩria rĩ mũciĩ rĩ gũkũ nĩ Kenya Africa kũrĩa ndĩmugaga nĩ third world nĩ kũrĩ na mĩtambo ĩrĩ kuo ti mũtambo ũmwe ĩrĩ 3 nĩ mĩtambo mĩingĩ ũngĩthoma kothi nĩ gũkora mũtambo ta Allison kwĩna mĩtambo ĩtagwo Timson Virtual Academy kũrĩ ALX nĩ kũrĩ Udemy nĩ ũgũmĩkora kũu no gũthoma kwĩ Coursera kwĩ Coursera nĩ mĩingĩ nĩ mĩtambo mĩingĩ na rĩu ũngĩthiĩ ũingĩre mĩtambo-inĩ ĩyo rĩ ũgũkora
kwina kothi gukora ni free by the way na mwendona no uthome hard and craft yes art and craft mutambo cio ni a Mexican yes uleto domestica that is it ni wega andu indo mamenya atiriri nigetha ugie skill ugeka na uthukume king'otore giaku ri to nginya uingire murango wa university na to nginya ukorwo gite C+ kahinda karari ho andu ni mareyuraga muno tondu mundu ndanahituka na ndiuga ati ni uruko ati ni wega kugwa kana ni uruko but it is good andu gwikara moyo atiriri no uhote guthie kana guthii na mbere na kugwa kiranio gia form 4 tiguo mwisho wa thi bathe waja wa sungura ni akogeithia na njira ati university oni aramiona hari ari University of the people yes hari ari ni akimiona in the states California ira ni ngumuhurira by the way mundu wa kuma Israel so gwiciria no aria wega na riu kamuico niguo tuikirie ri tucoke riu kire ngugwiteire ri no tubatie kuria andu ndona muno andu magikugira muno capitation ya ciana ya thukuru no twaragira muthuri ungedera muria atiriri so when you have ciana ngiri 600 itarahituka kana ciana ngiri 48 iragia hii na akire maha muraina no thu ni nyuma na ciana ngiri 24 iraina iri what is the opportunity cost huge ta logic ya riri mundu aingire form 1 arikie agiei yo no murauga ate capitation yire okay pesa icio ingihũthĩka na njĩra ĩrĩkũ into no kinya tũrĩgie atĩrĩrĩ angĩkorwo tũratũmĩra budget ya ciringi bilioni 600 rĩ ĩno ndwa gĩthomo rĩ what is the opportunity cost chika ĩtondũ ĩmũtikĩigagia nĩ ũndũ wa value kana tiguo nego is because of value no thirikari hari kindu iroraga apart from value muigithia wa mundu kĩũmbe niwe uroraga opportunity cost na karora value for money no thirikari kaingĩ ndiroraga value for money riu thirikari kĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka ya invest those many billions nĩ yagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ tondũ andũ aya othe aitũ matiganaine rĩ maumĩrĩra harĩa rĩ harĩ magũthiĩ na mbere na gĩthomo na mathiĩ na mbere na career ciao na harĩ makũremererwo na arĩa mangĩremererwo rĩ no makorwo mekora matũũra-inĩ maitũ koguo rĩ how are we going to keep them busy yes and how are we going to make them active and productive harĩ bũrũri na nĩgetha matigakorwo magĩthĩnia andũ koguo no nginya tũkorwo tũkĩmethera rĩrĩ skills easily accessible na skills citarabatara mathomo maingĩ citaga usable skills tarĩu platform icio ciothe twathoma twauga Alison twauga Udemy twauga Timson twauga Coursera ALX Google Microsoft mari icio nĩ nyamũ cirĩ na tũkothi nginya twa kũruga ciĩna tũkothi nginya twa plumbing ciĩna tũkothi nginya tweka research hau kamenya ũrĩa ũgĩka research na kau nĩ gakothi ũgĩka ũrĩa hau mũciĩ na kakahota gũthũkũmĩra tũbeca tũnini and therefore ndũgũbatara kumĩra kambĩ kũng'ethia tondũ tarĩu na nĩ wega tũgacokagĩria mũthuri Mwai wa Kibaki ngatho tondũ nĩ ahotire gũtuĩka gĩthomo gĩkorwo gĩa bũrĩ na hakuhĩ ithuothe andũ arĩa mathomete kuma 2002 nĩ tũrahota gwĩka kĩndũ gĩtagwo to read and write na tũrahota gũtũmĩra computer wewe wathoma hĩndĩ ya Kibaki nĩndathoma hĩndĩ ya Kibaki is not a lie ndarĩkia form 4 mwaka wa 2008 wanyita ndaingĩra 80 sorry ndarĩkia 80 girigiri na inyanya taboruga mbere horo ngi koguo ndĩkĩtie nginya kũrĩa nĩ hĩndĩ waingĩraga wanu rĩu rĩ ũhoro ndũrĩ hau ũhoro wĩ gatagatĩ ka matũ ũhoro wĩ gatagatĩ ka matũ
Ndarikia 2008 80 ndaingĩra kũrĩa gĩa Kanja na ndarikia 2012 form 4 na ndakĩingĩra University ya Nairobi na ndarikia 2018 na ndakĩingĩra taũni no athiĩ kũrĩa kĩrĩa ndagĩthiĩ School of Law ndaingĩcoka ndaingĩra taũni Zaki nĩ arĩkirie School of Law kandi hĩndĩ arĩkia mũndũ wa mũgũre rĩ nĩ ararĩkirie School of Law na rahĩtũka erekeire rĩu kwĩhĩta rĩu erekeire mũthenya ũmwe thiĩ ndũgame thutha wake ndĩmũrũgamĩrĩre ũmũtire ndĩmũtire nĩgetha agĩe marũa rĩu ngũgeragia kwĩra andũ atĩrĩrĩ skills nĩ kĩndũ very important tarĩu ta kothi teno ya ũwakiri nĩ skill ũwakiri ũyũ ndĩnaguo ndigĩtigĩra mwana wakwa it's a practice nĩ ndĩnayo hakiri-inĩ ciakwa na moko-inĩ makwa ta carpentry ndĩnayo haha moko-inĩ rĩu koguo rĩ ciana citũ kana andũ aitũ rĩ nĩ wega o mũndũ ona we ũrĩa wekaga ũkorwo na kaũndũ ũngĩĩkĩra na moko no thũkũme kĩng'otore gĩaku na kaũndũ gaka rĩ harĩ mbeũ njĩthĩ ĩno ya millennials na Gen Z rĩ mamenye to nginya ũthiĩ university ũkagĩre na ciari mamenye to nginya mwana waku athiĩ university nĩgetha ũkene kana mwana waku athiĩ university ũkene ũkĩmũinia thũmbĩ no agĩe kothi ya kwĩkĩra na moko na mwana ũcio agatuĩka wa gũtũgĩria family ĩyo na maũndũ maya mũndũ no ameke na thimũ yake kwĩna andũ thikũ ici mũndũ ũrona ena gatuka kanini tu ka bakery na gagathi na gakaneneha mũndũ ũngĩ areka welding akanjia gũthondeka nyamũ icio na agacimarket online na ikaneneha mũno rĩu koguo nyũmba itũ nĩ wega o ta ũrĩa andũ arĩa akũrũ gũtukĩra kana andũ a hau gabere a rũrĩrĩ rwitũ maingĩrire Nairobi magĩihũra Kenyatta Road, River Road na kũrĩa guothe na makĩhingũra biacara icio ciothe nĩ wega rĩu ciana cia andũ acio cimenye rĩu biacara itirĩ Kirinyaga Road na River Road na gũkũ Haile Selassie biacara icio ciĩ thimũ-inĩ na irĩ nyũmba ũgwĩkĩra hau ũrĩ thimũ-inĩ the richest men thĩinĩ wa thĩ ũngĩrora marĩ thĩinĩ wa technology no 75% are entrepreneurs, the richest men entrepreneurs. 15% are investors, 7% athletes, talents, 3% are artists, talent, and 0% the employees. Naughty. Era twina wakiri Guju wa Mathenge no twina kimuthenya wa mwe tukinyihia hwaĩ na tukorwo tukirora gatiba at 15 maundu maingi muno makoretwo mekuo. 1 ni twarire horo wĩgiĩ constitutional commissions, ni tukorwo tukirora horo wĩgiĩ separation of powers, ni tukorwo horo wĩgiĩ devolution ya hanaga atia tau maundu macio twakorwo twagweta macio manyiri the public governance since committee of experts kuma 2010 na kwĩra andũ marauga atĩrĩrĩ 2027 tugakorwo twina ithandũkũ harĩa rĩnyitithanio no horo wĩgiĩ mainie na kana tukwenda gũcenjia gatiba kana aca campaign ciothe ciĩkuo hamwe. Andũ marauga counties inyihio ingĩ icoke ũrĩa ciahanaga provinces yetu nacio tene anga makauga tukwenda 15 anga makauga tukwenda 2020 no tukwenda 22 anga makauga ite cia senate cieherio ati cia mama county cieherio cia bunge inyihio taru nĩ ngwĩrire India ina 1.4 billion yojeririo mena minister 74 bũrũri wa US wĩna andũ milioni 341 mena metaga secretaries 15
riu macio mau tukwenda tuikare tukiaria tondu wagi ukari tukite youth yothe kuria mari yuke hahe tungane ha conversation riu ri tanjira ati ta hoya rwimbo riu ri wa rwimbo mo nugo ri kuri na rwimbo rwa muthuri ugutwo Demethio ithe wa Ciko nyindaga ndina muthuri ugutwo George Njuguna na Esther ni mutumia wake me kuria Embu hoera rungi hoera rwariri hoera rika rianyu rwarika riu reke nguhe rwarika riu akorwo kwenda kuhe rwarika riu tahe rwarika ngukuhe tau india kwira manjita ndigukae no ngukuhe rwarika herobwe ukuinwo ni arata akwa we meho metagwa Joy na Wanjiku wa Njuguna rita aguka nayo tukubona ruo itana ruo nari kotangihe uigiririki nguthurire no ni uguthurira no rukone rwimbo ingiina na runogore okay no so koma ikiria tukicokera kaida tare haraya no ungiherwo Nigeria no ngene na Nigeria nikukwethera eni nikukwethera india kwira nditamenya ati ai maudu by the way no urute rwimbo na no urute rwimbo ona kicio taudoragia mwarimu wako kumura terere kavatari no goke kari kavata no gakere no gakere tondu gagubatara kuheo thauti ya ndiritu gatraino na kende ruta wira o muthenya no we wi kuria njui uhoreire hena muini urekire uguo aratraini ni kamuhirega ka karumbo ni gukarora haha ni karathire na karaina ura kwiragwo hena karaina na andu matimenye njamba itoro njamba itoro tuikirie tuicoka kahinda tari na and you let our love story burn. You didn't even try, all the lies were in your eyes. I knew that trusting you would hurt. You tore me into pieces, no I can't believe it. Thought that you would stay until the end. You said you'd never leave me, did it for no reason. Now I got a war inside my head. I wish I never wasted all my time on somebody like you. And now you're just somebody that I used to know. And another song on the radio. I got these pictures on my phone that I can't delete, cause every time I try I hit a flatline emergency. Girl, I never thought that we'd break up and make these mistakes. Should've known from the start that you'd lead me astray. I guess it wasn't meant to be. Told you not to lie to me, but you went and did it again. I tried to be a better me, you chose to be an enemy, and you left me out here for dead. You said you'd rather die, but you left me behind, and you let our love story burn. You didn't even try, all the lies were in your eyes. I knew that trusting you would hurt. You tore me into pieces, no I can't believe it. Thought that you would stay until the end. You said you'd never leave me, did it for no reason. Now I got a war inside my head. They say the grass is greener on the other side, and that time heals all wounds. So I just gotta give this time, but I'm tired of being tired of getting over you and fighting wars inside my head of memories with you. Yeah, I've been trying to move on, you make it so damn hard. Not even pills and prescriptions could riu rika university riu oguo twakira mundu mwanake wothe tugaicemania muthenya wa rucio tukeria uhoro wa artificial intelligence na kaundu kamwe tungiura kwira aciari
no kaumwe tu one ugure mwana waku smartphone tiga utindo kimura kana akuona mbica cia ura tiga nake ni akumenyera ni akuona igania cokereri-ini number 2 ugie na dedicated internet ama dedicated internet yes internet adere goro yuma gatakati na kagiri gukurikana na kuria ngiri ithatu thimu ri no ugurire mwana kuringana na uhoti waku kuya ngiri ithano kuri 10-15 guthii uguo riu mwana ucio ri akora interact iyo ni turameta marketplace yes that thank you niu wakiri ugute tondu wa gatiba adira tu utuhe tari regesha no neke lecture ya kuma haria turi tau kuna ndumaruga atiri atigithurano ri tugwika 2026 neguo na mugia muno bururi na no makiri marathiete igoti-ini no ne nyenda ukimenya maundu ta macio so wana wega turutie na thutha so gigatiba ri tugeka githurano ri no mweri 10 wenana 2027 two kiureki is it a possibility no tweke referendum ya riu tuona gatiba no tukorwo na miaka 15 ri twina icunguru maciga no na hiturona no tende gucicenjia na hau no handu marugate wa gukorwo muthuri ti odigade hokiruga matondu it was a very unpopular statement yake akuga ne change nyamu ino nyamu ni nyicio ici na kahana na economies icio turagweta uri India na kuria kungi na US submission yako thank you muno Derito na inoro niko kihe kanya gaka wa mbere turi miaka 15 kuma twehe gatiba ga 2010 tukirora gatiba gaka ga 2010 undu wa mbere twagirwo gukorwo tukirora ni tugioka gatiba ya 2010 hinde ya muthuri Mutigaire Mwai wa Kibaki tumite ha tumite hari gatiba ya mukoroni ya mwaka wa 1963 ya kuigioterwo na gatiba yo tukageria kumiamed maito maiganona na gukagia nginya hakuhi kugarurwo thirikari ni kurikana hinde ya 1982 na Hezekia Oyugi and Raila Odinga and the ilk tugacoka tukagia na activists kana arwiri a ihoto cia andu guko uguo nginya mwaka wa 2005 tugeka referendum tukigeria ikigwa hinde ya Macungwa na Marigo tugiuka mwaka wa 2010 hinde twahotire kuhotana na tukia gatiba ino twinayo juge gatiba ino twinayo ni undu umwe twagirwo kwamba kwira Ngai ni thengio na tukenerere ona kamuira ya kwamba kumithurima na kumenya kina ni tugucenjia koguo undu wa mbere ni kwamba gukenerera gatiba ati ciana citu iria igoka turikitie guthama thino nigakorwo ikiuga atiriri andu aria mari kuo bururi-ini wa Kenya mwaka wa 2010 they gave unto themselves na future generations ya bururi wa Kenya gatiba ino iria yugite o mundu fata aciaritwo bururi-ini wa Kenya ena ihoto ABCD kihoto kiria kia mbere ni right ya dignity ukora ati you have a right to dignity. The second right iria ya hinya muno ni right to life. Ya gatatu iria ina hinya muno ni freedom of expression. Ari no we yarie no wire president mubunge waku kaundu na no uhote guthura mundu o uria ukwenda utakurio kiuria. Koguo mau those are the gains. Kaundu kau kangi jiarwa iria igoka thutha witu turikitie guthama thino igakenerera ni uhoro wa devolution. Na hau ha devolution ha kurehe ukinyaniria wa services kuri muingi ni one of the gains. No hau negukinya hau nyambe njuge
uhoro ucio wa devolution it is under attack. Na nĩ kana gweta mũthuri ucio gwetwo Raila wa Odinga na Mugathe president ũrĩa wĩkuo thaa ici, and the current political landscape ndĩritũ thaa ici ira favor kweheria county governments. No nĩ gatugia atiriri na tũrie Wanjikũ kuma mwaka wa 2010 tucire ũguo tũrĩ ta nyũmba nini mũndũ wĩikarĩ kuma mwaka wa 2010 niki mũndũ ona maisha make macenjetie. Mothanĩre wake ũrĩa athagwo naguo mbere ya 2010 rĩ, mothanĩre ũcio thaa ici kuma 2010 nginya thaa ici ucenjetie atĩa? Hĩndĩ ĩyo Wanjikũ nĩ angĩahotire kũria president kĩũria na ndamake. Hĩndĩ ĩyo Wanjikũ nĩ angĩahotire kũria Kanjũra wake kĩũria na ndamake na Kanjũra amũcokerie. Hĩndĩ ĩyo Wanjikũ arĩ na mũmbunge angĩoririe kĩũria. Hĩndĩ ĩyo Wanjikũ arĩ na gavana wamũkagira bilioni 3-4 na no amũrie kĩũria. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa mbere. Kĩũria kĩu kĩngĩ gĩa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, tondũ katiba nĩ yokire na Wanjikũ nĩ agĩire MCA wĩna kagĩna rĩ, nĩ agĩire MP wĩna kagĩna rĩ, nĩ agĩire governor wĩna kagĩna rĩ, katiba nĩ mwĩtĩkĩrĩtie orie andũ aya ciũria. Na hihi Wanjikũ nĩ amoragia ciũria tondũ katiba nĩ mwĩtĩkĩrĩtie orie ciũria. Therefore at 15 years, katiba gakinyĩte mĩaka 15, tũrĩ na ũigĩrĩrĩki kana tũrĩ na gĩtũmi gĩa kuuga atĩ no tũcenjie katiba. Ndĩta wakiri ndĩta mũndũ kĩũmbe, ngeciria mawoni marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo namo ta Wanjikũ nĩ makũnyihia representation, no ti makũnyihia revenue kana mbeca iria irakinya kũrĩ Wanjikũ. Meciria mau mangĩ nĩ makũnyihia wanangĩki na corruption na ũici wa mbeca cia mũingĩ, nĩgetha mbeca iria irakinyĩra mũingĩ cingĩhe. Meciria mau mangĩ nĩ ma Wanjikũ kuoya ũigĩrĩrĩki na kuoya hinya wake ũrĩa hetwo nĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ kana article 2 ya katiba ya atĩ we no exercise hinya ta mũndũ kĩũmbe harĩ katiba, auge atĩ ng'ania na ng'ania kana ũndũ mũna na mũna ndũrangenia, na therefore ona ndigũtinda ngĩtindanĩra na mũmbunge ũrĩa athurĩte. Katiba nĩ iranjĩkithia ku exercise my right directly na gwĩka ona nona na kweheria mũndũ ũyũ kana kũmwĩra mũndũ ũyũ oe ũigĩrĩrĩki wa mahĩtia make. Koguo katiba ya 2015 na njĩra nguhĩ wana Ndĩritũ ĩrĩ na a lot of things to thank for, no ĩrĩ na reflections twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩ-reflect ta andũ a Kenya. Na twa reflect rĩ, tũikare thĩ tũcira atĩrĩ ta nyũmba ĩmwe nĩ atĩ ndũngĩhota gũcenjia maũndũ maya. Na maũndũ marĩa ndĩreciria twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora nĩ maũndũ mau ma representation, tondũ mũndũ ũmwe ndangĩkorwo akĩ-representwo nĩ andũ 340. 340 nĩ MPs na senators nĩ 37 Ndĩritũ, na nĩ mũndũ ũmwe na mũndũ ũcio arĩ na ma MCA. Nĩ kuuga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ over represented. Koguo rĩ, no nginya mũndũ ũmwe, mũndũ kĩũmbe ta mũndũ ũrĩa wĩikaraga gĩcagi gĩa Maramu atĩ ena MCA, nĩ wĩ Maramu we uthiĩte na Gatũndũ gwĩ Kenyatta Road, ena MCA, ena MP, ena woman rep, ena senator, acio nĩ andũ ana, na mũndũ ũcio ena governor na ena president, nĩ andũ 6. Governor na president nĩ executive, aya angĩ ana nĩyo senator, woman rep, MP na MCA rĩ, atĩ nĩ andũ a kũnyabara indo cia mũingĩ ũrĩa irahũthĩrwo na andũ a kuuga atĩrĩrĩ Wanjikũ arauga atĩa. Representative, those are representatives.
mundu umwe hihi Nderitu kai kariki giki ara oversightirwo riu ni ngona atiriri andu aya anari no ma representwo ni mundu umwe MCA MP na ward represent na woman rep na senator ciambe hingo cininwo ciothe tucoke o county 47 itikanino no o county igakoragwo na ajumbe ana eri matigwo county eri mathie national eri mathie makanyabare executive ya kifo ya bururi eri manyabare county executive na andu acio eri magutigwo kuria mundu ndakaheo CDF na mbeca cingi ciothe basari iria iraheo MCA basari iria iraheo MP basari iria iraheo county government basari iria minister wa education yakoragwo nacio na basari iria ikoragwo na president ciothe itukanirwo itwarwo mathukuru-ini mathukuru ma gutuika bure rucio kiroko mbeca icio tutuikaga cia education na muthini gutie mundu muthini maita mana Nderitu ati wi muthini hari MCA wi muthini hari MP wi muthini hari governor na wi muthini hari senator na habado hari woman rep ati ukuheo CDF ni uyu uheo basari ni uyu uheo basari ni uyu na uyu ungi ona ndukihuhita koguo CDF yo ni tuike free ciana citu ciothe cia bururi iri thomaga bure kuri na research reketwo ni Boni Kalwale na research yo rauga atiriri MPs aya othe mbeca ici ciothe maraheo NGCDF ri weheretie budget iria mahuthagira na tubarabara twa kera ri tubarabara tutu maitaga maramu ihana tiri ri weherie mbeca icio utige mbeca iria andu aya matwaraga thukuru kurihira ciana mbeca icio ciothe uciikire gikabu kimwe ucoke mbeca ici ciheagwo woman rep uciikire gikabu kimwe ciana cia Kenya cingithoma free of charge na arimu matingikagoma uguo ne gukuonia atiriri hari andu mariaga mbeca citu cia CDF na T3 Auditor General ni augaga o mwaka garekiri na kuga atiriri thina witu ri ndukiri hari gatiba thina witu uri hari mismanagement ya besha na personnel mismanagement ya besha na atongoria personnel na atongoria ciore ni ithu tuthurite koguo namba 3 Wanjiku niwe namba 3 Wanjiku ndangia kubremo acha Wanjiku no nginya hindi ciothe arikuwa murigo ucio tondu Kasongo or no Kasongo kana mutongoria wa bururi ndaikarire gite kiu ati niwe weheire ahirwo ni andu na ndathurwo ni andu a Somalia kuna andu matarenda kuigua atiriri whether kana ura support thirikari kana urahura whether kana ura support governor waku kana turamwenda ati wira wa mumbunge ni abatie kuruta yes ndangigwatia ene acha ndangigwatia uhoro gi governor o ta MCA ndangigwatia tondu matire hamwe na governor wake kiguo nyite kingi ngwendaga ujokerie ni riri kaundu gaka tukugaga atiriri twina governor 47 deputy 47 county assembly 47 CC 10 majo ma minister chokyo multiply na county 47 acho na ndo magana mana ma 70 ari mundu umwe OCC ni ari atiri yake atano manyihire atano to 10 acho na ndo ngiri inya na magana bugwanja ukambunge nguku twina 349 MPs na 67 senators na o mundu ena andu eri atatu twina MCA ngiri na magana mana ma 50 yes ucoke wethe atumia otao yes aigi ni undu wa agenda
now compare this niguo tukirie wakiri US men na population na ndio andu acio othe twagweta ri tutitwamenya wega tukinyita milioni 60 hana andu acio othe twagweta tukinyita 60 we are around 50 something haya compare with US men na population ya 340 million na MPs au ni 500 ma 35 ate siokera ni milioni sigana population yao they are 340 million kilo 341 so they are about 6 times more than us. Yes, no mena MPs 500 ma 35 against area ito 416 yes kilo 416 India ina population ya 1.4 billion people ina MPs 500 ma 43 hau nati ho hari ketuthie na mbere coka Kenya andu tutakinyitie kindu 60 million ri twina cabinet ya 22 ato 2030 no do advisors ona makeria the US iyo ina andu milioni 340 mari secretaries 15 the India ino ina 1.4 billion people yes mena ministers 74 wabe ikiria rohani tugicokeria twina wakiri Guju wa matheke muthenya wa muthe na by the way ni urakirire urio yuthi ne kana wakirire no ndio mu yuthi digetie na hayo niguo kinyie yuthi niguo nyume no dige akor niguo nyume ni 5 na di aga dikuma kadatira niona Raila Odinga no mu yuthi ndio murwajira le mburi at he is the ODM youth representative. Ndio na mutongoria wa Gen Z Kenya ni ay mutumia wakwa ni mukuhe anginyite hau hahogo birthday yake ya July ndathie ndiramugurira karatu ndiroka ngenete ndirakihe Wambui karatu araingira bedroom ndiramweterera ndamuria Wambui kareke ndona roka tare mukenu aranjira karatu gaka nikarahinya ndamuria Wambui kawekeraga kiratu namba sigana anijo yandu ari akuhe mekeraga kiratu namba 4 agikorwo we mukuhi wekeraga kiratu namba 8 ni ukwenda mahoya kogotia ari kogoro kwari kero no kiratu kero giothe nekihinyaga mundu kiratu Monday kiratu Tuesday igitigo kuhihinya kiratu Monday kiratu Tuesday igitigo kuhihinya Nyuramenya ndogithie batogore kiratu namba 8 gikorwo kiratu namba 4 no korirwo wi muguru mundu aguraga kiratu giake na kyo wekira maita maingi kiratu gigekate igakuigana kiratu Monday kiratu Tuesday igitigo kuhihinya uhiki oyo wanyu mwero uhano iratu njeru mahota kugiana mahota kugiorana atumia ya mange kweroria managio makoha mirigo makora magekinyia getine magecokia makamenya mathie na mbere wekira iratu ciao kiratu Monday kiratu Tuesday getigo kuhihinya kiratu Monday kiratu Tuesday niwamenya neke mutumia ucio imire kwanyu ukiaga wa hau hanyu ja niwe neke do you know why tondo kwanyu ugutire iratu kiratu Monday kiratu Tuesday egetigo kuhihinya na wale iratu ciao ciatarukire sigiteyonja sikiurerwo sikiheaneriwa sikihana you natumia ramatura megaga bubu you oi ni oyo you nejo iratu nejo fundi wa iratu etagwo Jesus kiratu Monday
ekira kirato Monday, ekira kirato Tuesday, igetigo kuhihinya, ekira kirato Monday, ekira kirato Tuesday, igetigo kuhihinya. Amen. Eni etagwo Kamau wa Karogo kwana te monake ndikundi na uru eni watindo guku ndatindo guku o mihango-ini ya o muthenya eni na maundu makire mega maundu matiri mari oku gutire na uru riu ni nyenda kwira wakiri tondu ni murata witu ri bange ni undu wa gwicera Dithemba ambirie kuigithia kanyamu oro kanini na tondu wakiri ndamurora ri nda excited ni guthie Mombatha tondu riu kuu nikuo maturaga micemanio yothe ya mawakiri ko mwaka riu ko mathiaga uthuranira no wa Dubai riu twina view travel riu no ndeithia wakiri kumwira atiriri guthie Dubai with visa na thie kundu nyonaga andu mathiaga kuhurwo mbica na ngamera na macuka ni ciringi 175 na uragwa igiri thiku 4 nights in international packages na ningi flight ugenda kugucenjia mukawa daily breakfast uguo kura Dubai wenda guthie Cape Town 174 wenda guthie Singapore ciringi 288 Malaysia ciringi 118 na tugakiuga ati ithui we view travel passport ready and hassle free na ikorwo no wende makiria uhoro wigi gucera haria magukenda gwa konta guku Mombatha gutumira SGR tebe ukuria Diani matura magi international safari kwa andu mendaga road trip matura macio mothe guthie kuria Magical Mombasa igwetereire oro uguo kwena mundu kwenda guthie kuona nyamu ukuhura o thimu 0703254254 waria na view travel na ithuĩ tugaga your trusted travel partner na ni nyambe nguguthukie kure gwa kindu gitagwo shabiki.com gwa shabiki.com rũthiomi rwitũ rũkoragwo rũrĩ rwa ũhotani mũnene wa mbeca na kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. Igĩrĩra mbethi ciaku maita maingĩ ũrĩa ũngĩhota kwa Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crash ona kana Aviator ona we ũtuĩke mũhotani. Guthaka ni huthu makiria download app ya shabiki.com kuma gwa Play Store na kana App Store no thake oro riu no tuike muhotani wa mamilioni ma mbeca na ningi ni wega umenya ati guthii giki no gigukwire meciria uthake na wigiririki na ningi tigitikirie kuri mundu utakinyitie miaka 18 na shabiki.com ni ramatagwo ni BCLB license number PG 000108 na gukura kwa wigo turakuria hihi no ucio wihokeire andu aria wendete no ucio wihokeire wigiririki wa gutwara ciana ciaku thukuru no ucio wihokete agukuire indo ciaku hihi rire uma supermarket ona kana hihi waguthiria waguthuka handu no ucio ugutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege ona kana gukua mathaini ma utukurire uri mihango-ini yaku ya o muthenya riu turakurehera wigo ino ni njira njega thurimi ona njihokeku ya ukui ina matereba mena wigiririki undu mwega ni ati customers aria marathie na wigo kana aria marakwo ni wigo mathie thabari cio ni marakorwo magicokerio cashback uguo ni kuga ati riria wakwo ni wigo ni ukorwo gicokerio kindu kinini hari mbeca iria wahuthira riria wathie na taxi ya wigo. Download wigo kuma Play Store na kana App Store na ningi no tumeretwa wigo kuri 20425 onawe kuona shaba wigo. Let's go. Na ya muthia makiria ni ati rimwe maundu mahina hine magumagira mundu na rimwe mwana akarwara ihinda ria kurihe nyumba rigakinya ona kana ukanyitwo ni thabari ya naihenya angikorwo ni wandikitwo wira ni thirikari tega gutu gwaku wega amu turenda gugubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro riaku na ihenya kugerera MyMobi. MyMobi ni utungata mweru wa rutia wira thirikari wa kwigwatira ngombo cia hinahi thimu-ini yaku ya guoko na ruo na mituki gutire marihi gutire maratathi referrals payslip urabatara niguo heo ngombo
kĩrĩa ũrabatara nĩ thimũ yaku tu. Nĩ ũraheo ngombo cia hinahi cia nginyagia ciringi 20,000 iria ũrarengwo mũcara-inĩ waku wa o mũthenya mweri ũcio ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ wetereire rĩrĩa mweri ũgathira. Bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari. MyMobi inakusort. Kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo cia hinahi kũgerera MyMobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara kũhũra *531# na ũkeyandĩkithia rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu. Ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number, ona kana namba yaku ya wĩra-inĩ, na ona kana namba yaku ya kĩbandĩ gĩa bũrũri. No wĩyandĩkithie ihinda o rĩothe, kũrĩ weekend, mĩthenya ya thigũkũ, na mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku o rĩo. Marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie mũno makĩria mũrarengwo mũcara-inĩ wa mweri wa ũrĩa ũrũmĩrĩire. Ũguo nĩ kuuga atĩ woya mweri wa kenda ũkarengwo mũcara-inĩ wa mweri wa 10. MyMobi amũkĩra mbeca cia naihenya, hũra *531# o rĩu tukusort. Nĩguo nĩ njũĩ tũgũkorwo tũgĩcoka ikereka rĩa mũthia rĩ. Rĩu kwĩna kwaya harĩria. Kwĩna kwaya tũharĩrie mũno gũkũ. Na nĩ ngwenda gũconfirm atĩ nĩ Wangari wa Benjamin Wakũra gĩtongoria. Nĩ amatongoria. Ĩgakorwo gĩtongorio nĩ Joy wa Macharia na mũruna ũyũ ũgĩtwo Jomo wa Nyathĩra. Mũthenya ũcio tũnyuru tũkarĩithio no. Ndũĩ ndakenetie rika. Araugire nĩ ahotorete mũno makĩria gũtigĩrĩra atĩ igongona rĩa ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ nĩ rĩagacĩra na rĩathakara wega mũno makĩria. Atĩ akarara agĩtuĩra tũnyuru. Araugire auma haha wĩra mũthenya wa Juma. Nĩ ũkaga Juma rũcinĩ nĩguo kũroke Sunday. Atanoka wĩra ũtukũ rĩ, akamba kũroka gũthaitĩra tũnyuru twake. Atigĩrĩre twĩna irio cia Juma, cia ũtukũ na cia kũroka mũthenya ũyũ ũngĩ tondũ ndagatinda kũrĩa Keren kwa Mũturi wa Mũirũ. Na tondũ ndĩrire ta ararikurutia andũ rĩ. Nĩ gũkwĩhoya mũno. Tondũ ndaigire Cohi wa Ithabethi ndaingĩrire ngurubu-inĩ ya kũrĩa mbũ. Nĩ ararikutire Cohi. Athuri othe na manjigwe kũrĩa marĩ. Nderirwo athuri matirĩaga indo ciĩ ngunyo. Nĩ ngunyo nĩ ndwara. Nĩ ndwara. Indo cio mũthuri abatiĩ kũrĩa indo ikinyaga na mahũngũ. Ona professor araugire nĩ arĩaga tũnyamũ tũu. No professor ndaikarangĩte nja mũno. Ningĩ nĩ ũndũ wa gũthinda bũrũri. China, Japan, Germany. Rĩu rĩ, no ndauga rĩu mũndũ umĩte na haha Teto wa Mbũri ta wakĩrire. Wakĩrire ũrĩa mbũkũ. Ndũĩ ndikwenda wĩke atĩ no nĩ ndĩaga mbũkũ. No nĩ njũĩ, I know your opinion about rabbits. Nĩ ndoba mwagaga. Ndi ndoba twagaga. Is it nĩ mwago ĩ? Ndũĩ wagi ndũmenanagĩrwo. Mũthenya ũrĩa ũkarĩa mbũkũ ĩrĩte mĩng'ei-rĩ. Ĩrĩte mĩng'ei na mĩkengeria na chong'e. Mũrahe nyamũ icio pereti gũkũ. Acha. No mũthenya ũrĩa ũkarĩa mbũkũ ĩrĩte mĩng'ei na mĩkengeria na chong'e. Nĩguo ũkamenya nĩ kũrĩ kĩndũ kĩega. Tau mũndũ ũraikara tako. He itũra rĩmwe taũni. Rĩ gũkũ nduge Mwĩki Gĩthũrai. Tau mũndũ aikara kangĩmĩ kwa mũhiano. Kana Gĩthũrai. Karũirũ. Mwĩki. Akuta mĩkengeria kũ. No rĩu ameyo ti mbũkũ. Rĩu ta rĩu mũndũ wa kangĩmĩ no araithirie mbĩa nene amĩte mbũkũ. Mauga atĩrĩrĩ atĩ matumbĩ ma kwĩrũ mbĩa. Kũrĩa andũ mauga atĩ matumbĩ ma kwĩrũ nĩ medicinal. Kiugo kĩarĩ atĩrĩrĩ tondũ kwĩrũ ĩrarĩa kĩ? Ĩrarĩa parrot. Rĩu kĩrĩa kanyamũ kau gatumbĩ karĩ no amino acids. No kaigua andũ makiuga atĩ kũringana na ũrĩa ĩro nĩ medicinal. Rĩu na inyuĩ nĩ mbũkũ ici mũragweta rĩ. Niĩ ndigwĩciria mwaragia ũhoro wa mbũkũ. Nĩ thungura. Cia njomo rĩ no ikorwo ciĩna afya njega tondũ akĩrĩ nja arĩ kũrĩa thĩinĩ wa Kiambu. Nĩ gĩthũngũri akoragwo. Gĩthũngũri. Cia njomo nĩ ndĩte. Icio ngwĩciria nĩ mbũkũ. Nĩ mbũkũ tondũ ĩrarĩa mĩkengeri mĩng'ei. No rĩu ici ingĩ ndĩrona andũ macihe nginya nyeki. Ici igithie na ngũrani nene. Hatikĩrĩ rĩu ndĩrwo kwaya nene mũno na ona Mũturi wa Mũirũ ona by the way ona governor rĩ nĩ atonyirio kwa-inĩ ĩyo. No nĩ wega rĩrĩ kaĩ mũtangĩkĩra status na mĩaka.
Tariu uige riri uige tiga tau morini ri nyabatie kuina kwa yemwe na Benjamin wangari hau ona tureciria gucenjia uria ugakuithia kwayo twikire ngurumara mugikunjo mugikunjo ni muini ni muini ena experience ya uini wa ihinda ira ndikwa kwere ndiraigwa mugambo ani matini ndiraigwa baada tunaingana tuna mugikunjo na farifari farifari no kyo inaga Jeff Muga kitagio Jeff Muga toni aoneka ena ngai we na ne moe riu igoko no gitongorio ni murata wako witagwo SG wa ihenya no secretary general no akiri by the way riu kuku twenda kwira andu ati PCA Milimani South Presbytery Kereni Central Parish na ningi family ya Muturi wa Muiro family ya Ndungata wa Ngai Ndungata ya Ngai Muturi wa Muiro ni maragwitira igongona ria ordination guku niguo kwamurwo kwa Reverend Muturi wa Muiro ria rigakorwo PCA Keren ria rigakorwo iriganitie na the hub Karen shopping center muthenya wa Sunday mweri mugwanja wa kenda 2025 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ guka gwaku mahoya maku na unyitanĩri waku nĩ ikamũkĩrwo na ngatho ũkatũrahe mawĩko ma Jehova na tondu nĩ ngũharagĩrĩria post ĩyo rĩ amemerekia othe inoro nĩ magakorwo thĩinĩ wa igongona rĩu koguo tũgakorwo tũkĩmumagaria mũthenya ũcio wa kiumia koguo andũ othe nĩ magakĩyumĩria moke tũkũngũĩre ũhotani wa Ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ ĩni andũ a gũkindĩra atĩrĩrĩ nĩ twĩkĩrĩte ũira atĩ Mũturi nĩ athomeire ti bako Mũturi kuma rĩrĩa Mũturi ndagutirie kũigua agĩthomera ũtungatĩri muikarangu ni muikarangu nie ngĩũka gũkũ rĩ na rĩu ndĩ mũhũru mĩaka 3 rĩ ndakorire Mũturi wa Mũirũ o agĩthoma na nĩ ndĩramuonia agĩthoma nginya ararĩkia nginya rĩu aragĩtuĩka wa gũkĩamũrwo rita rĩrĩa rĩngĩ rĩa mbere na rĩu rĩrĩa agagĩthiĩ gũkĩhumbwo nguo ya ũtungatĩri kĩndũ kĩmwe nderutaga Mũturi nĩ atĩ wĩgwete nginya ũgatuĩka nĩ ambirie kwĩgweta Ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ mĩaka mĩingĩ mũno nĩ agwetete na congratulations Mũturi wa Mũirũ nĩ ũndũ wa ordination yaku mũthenya wa Sunday wakiri njokeria harĩa twĩke referendum na gĩthurano is it possible tondũ rĩrĩ andũ aya rĩ matigĩtũmĩra bill 60 oro ũguo tu kũrũgamĩrĩra gĩthurano 2 nĩona possibility ya gũthurana na njĩra ĩtarĩ physical tutumire thimu tondũ tau tana kĩaya rĩ alikuwa na kĩrĩ maratonya ng'enda-inĩ makagucia milioni 10 na kĩndũ rĩ ndũkuona ta tũbatiĩ kũgĩa na mũtambo wa gũthurana atĩ tarĩu rĩ nĩ ta iria waigua tarĩ millions atĩ tarĩu tũkahingũrwo ta rĩngĩ 2 months mbere mũndũ ũrona ndakoneka gathurana ĩyo kahora ndakwĩragwo thurana maita maingĩ o ũrĩa ũkoretwo na maita 10 ũgĩkaga ũgĩcenjagia no kura yaku ya mũico nĩ wetaragwo nĩ gataragwo ũrora atĩ rĩu tawe we no ũthiĩ ũgathurane nominations nĩ ũthiaga nominations we aca ona ndirĩ ndathi no nĩ ũkoraga kwĩna andũ moywo mathiĩ na manominate ng'ania ũcio agacoka akorwo nĩwe gakwarĩire thaini tũgacoka tũkeyumĩrĩra tũgathiĩ gũthura ũcio ũrathurirwo na hihi njĩra itarĩ na waragania nĩ ũkuona tarĩ possibility rĩrĩ rita rĩa mbere that IBC ona ĩrũgamĩrĩre nominations cia ciama wa mbere he handũ ahatithia hau ha kana nĩ possibility tũkorwo na ithandũkũ rĩa mũgwanja rĩa referendum which is very possible na nĩ ũndũ ũngĩkĩka ũndũ ũrĩa ũrabatara gũkorwo wĩkĩkĩte nĩguo tũiguithanĩirie ithuothe ta a Kenya twenda gũcenjia katiba kana tũrĩ na mawoni ngũrani
na nĩ tũkwenda mawoni mau makorwo makĩrũgamĩrĩrwo kana magĩtuithanio ithandũkũ-inĩ rĩa kura. Koguo tũcũngĩre mĩtĩ kana nĩ tũgũcenjia gatiba kana tũtigũgĩcenjia. No mbere ya tũkinyĩte hau nĩtũgũbatara gũkorwo tũthondekete ciũria cia gatiba. Gatiba ndĩritũ icenjagio na ciũria. Kwĩna kĩũria referendum ĩthondekagwo ĩrĩ ta kĩũria atĩ do you want ABCD to happen or ABCD to change the constitution of Kenya. Koguo kĩũria gatiba ĩgĩcenjio kana referendum-inĩ ĩkoragwo ĩrĩ ta kĩũria. Koguo nĩtũgũbatara gũkorwo tumenyete nĩ ciũria cigana tũgĩkorwo nacio hĩndĩ ya 2027 gĩthurano-inĩ. Wenda kuga ĩkorwo thematic areas. Ĩkorwo ta kĩũria tondũ ndũngĩuga tũcenjie gatiba kana tũtigacenjie. Tũga tũcenjie tũkuga nĩkĩ na kĩ tũgũcenjia. So we have to agree on specific questions and therefore specific articles of the constitution. No nĩ ũndũ very much possible. No nĩtũgũkorwo twagĩrĩirwo gũkorwo tũiguanĩte. Kĩũria kĩu kĩngĩ woria nĩ ngwenda hihi Wanjikũ anyite atĩrĩrĩ. Gatiba ĩno tweheire ya mwaka wa 2010 nĩ gatiba ĩna hinya mũingĩ mũno ĩhete harĩ Wanjikũ. Na gatiba ĩyo ĩhete andũ aingĩ ĩhete Wanjikũ mahinya mau maingĩ. Noguo Wanjikũ arĩ na ũigĩrĩrĩki. Na ũhoro wa gũkorwo atĩ Wanjikũ no ahote gũthurana harĩ nominations-inĩ cia kĩama na mũico-inĩ harĩ main elections-inĩ nĩ gatiba ĩrehete ũhoro ũcio. No nĩ wega Wanjikũ akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, ti gatiba ona ti kĩama ona ti mũnene wa kĩama ũmũrehagĩra mũndũ ũrĩa ũkũrũgama kana mũndũ ũrĩa agũthura. Wanjikũ nĩwe wagĩrĩirwo kuga ngũthura ng'ania. Therefore ciama tukirora kuma history ya recent kuma tuge 2013 ciama we can safely say ciama nĩ ihotete gũthũkia wathani kana mwathanĩre wa bũrũri. Kwa mũhano tungĩrora ta thaa ici kaunti ya Nairobi ina mswada kana MCs marĩ na mswada wa kũruta governor wao. No ciama iria igĩrĩ nene thĩinĩ wa county government ya Nairobi nĩ ODM na UDA. Nĩ meta ajumbe ao na mamaiguithia mateanĩrie mũbango ũcio. Therefore nĩ manina bunge ĩyo ĩngĩ hinya, ambunge acio angĩ hinya. Therefore mũjadala ũcio ona wĩ mwega atĩ ndũngĩthiĩ na mbere tondũ andũ aya no nginya mathĩkĩre kĩama kĩao. Wanjikũ nĩkuo ohetwo mĩnyororo nĩ ciama tondũ Wanjikũ nĩwe ũthuraga. No arĩkia gũthura mũndũ ũyũ mũndũ ũyũ athiaga gũtũmĩkĩra kĩama handũ ha atũmĩkĩre Wanjikũ. Nake Wanjikũ akariganĩrwo nĩ kũhũthĩra article 2 ya gatiba ya kuga atĩ Wanjikũ nĩwe wĩna sovereign power, atĩ hinya wa mũico bũrũri-inĩ ũyũ mahinya mau mangĩ mothe mangĩrega ma borithi ma judiciary igoti-inĩ na mothe Wanjikũ nĩwe wĩna hinya. Na ti hinya wa bara no nĩ hinya wa gũtuithania. Na auge niĩ mũrarũĩrĩra, niĩ mũrenda kũ represent, mbeca ici mũrahũthĩra nĩ ciakwa, ici mbeca mũraiya nĩ ciakwa, koguo niĩ ngwenda ona nona. Rĩu njoke harĩ thĩna ũrĩa ngũkwĩrĩte atĩ thĩna witũ nĩ ungumania, ũtongoria na ithuĩ ta Wanjikũ. Njuge harĩ ungumania hatirĩ ũndũ wĩkĩkĩte wa ungumania ũngĩtũma tũcenjie gatiba. Gatiba itũ na mawatho maitũ nĩ mega mũno. In fact mawatho maitũ nĩ mega mũno harĩ kũhũra ungumania. No andũ arĩa twĩkĩraga marũmĩrĩre mawatho mau nĩgetha ungumania ũthire mathiaga makahũthĩra watho ũcio gũteithia andũ arĩa maraungumania kana arĩa maiya mbeca cia bũrũri. Wanjikũ agatigwo barabara. Koguo ungumania na atongoria nĩ gĩkabũ kĩmwe. Mũndũ ũrĩa ũratigwo barabara nĩ Wanjikũ nake ndareteithia tondũ ndaramenya atĩrĩrĩ hinya ũrĩa enaguo no hote kũnina ungumania na atongoria aya mareka naĩ.
koguo na njĩra nguhĩ in 2027 kana celebrating katiba at 15 mũndũ ũrĩa calling yake ĩrĩ igũrũ mũno kana mũndũ ũrĩa ũraringaringĩrwo mũrango kana mũndũ ũrĩa ũrerwo okĩre nĩ Wanjikũ. Ũkĩra thoma katiba na ũhũthĩre katiba na ũhũthĩre mahinya maku. He kaũndũ ũgwetire Wanjikũ no nginya onake akuithio gĩcibaũ ta rĩu kũrerwo atĩrĩrĩ ũngĩrora ciaca iria irahũrwo nĩkĩo kũrĩa ciĩrwo mbarĩ nĩ gatagatĩ-inĩ ga gũcenjania Mũcakwe na Mũcakwe ũngĩ no Mũcakwe na Ngunĩko okay Wanjikũ areka atĩa haya gatagatĩ-inĩ ka Mũcakwe na Ngunĩko no hota gũkora akĩenda ningĩ gũcenjania Ngunĩko na Mũcakwe Mũcakwe na Mũcakwe ũngĩ kana a better fashion ya Mũcakwe wa Gathĩka na Mũcakwe wa Mbembe Njũa one no Mũcakwe no titahinyagia mũno competencies capacity ya rĩrĩ ya mũndũ ũcio ũrathura nĩkĩ ĩkĩwonaga twĩna njenga twarengire atĩrĩrĩ atĩ tuoka-rĩ atĩ gũteithĩrĩria mũingĩ kũnegena nĩ ũrĩa ũhĩtĩirio nĩ mũingĩ aca tondũ ũrĩa atĩrĩrĩ gũtakĩrĩ mwana wathuranire aca ta utha ici rĩ nĩ wakora andũ makiuga atĩ nĩ tũkaingata ng'ania na nĩ ũĩ ndũroiga atĩ nĩ ũkaingata tondũ wĩna waku ndũrĩ tondũ no andũ angĩ magoka marũgame nduka wanyita nĩ atĩ hi mũingĩ nake angĩmenya atĩrĩrĩ wathiĩ gũthurana rĩ ũgũthurana mũndũ ũcio aikarĩre gĩtĩ-inĩ mĩaka 5 tau rĩ andũ na mangĩrakario na Sakaja rĩ egũthiĩ kũ mĩaka ĩrĩ oho tiga kawĩra nĩ nahũrirwo nĩ arũme rĩ na kwaga hikia makĩrĩa kĩrakĩendwo rĩ no ũkaga kaingatwo haha Senate gũtirĩ so Wanjikũ rĩ agĩthiĩ gũtua itua rĩ ũngĩmwĩra atĩ atawakiri tũgĩthiĩ gũtiria Wanjikũ rĩ nĩ wega tũgũcirĩte kĩroko ũhoro wa Mũcakwe nĩ wega Wanjikũ amenye atĩrĩrĩ agĩthiĩ gĩthurano-inĩ arathura mũndũ ũcio kana arekĩra kura ĩyo nĩ ũndũ wa mĩaka 5 arĩ magana mau 5 kana akũngũĩre gĩtungati kĩu thikũ icio 5-6 kana mĩeri ĩyo 2-3 ya siasa nakĩo acoke mĩaka 5 atũre akomithagia gĩtungati kĩu kana Mũcakwe ũcio rĩu mataro makwa harĩ Wanjikũ nĩ maya na nĩ wega Wanjikũ athikĩrĩrie arĩ gĩtanda-inĩ kana arĩ o harĩa arĩ nĩ atĩ bũrũri ũyũ ti wa kĩama fulani bũrũri ũyũ ti wa UDA ti wa Jubilee ti wa DCP ti wa DP ti wa KANU ona ti wa kĩama kĩngĩ na ti wa mũndũ kĩũmbe bũrũri ũyũ mũndũ nĩ atue nĩ ta wake na atue atĩrĩrĩ niĩ ndathiĩ gũthura mũndũ ũrĩa ingĩenda thutha wa matukũ ngiri cigana ũna ciana iria igũkorwo ciumĩte mũthirimo wakwa nĩ cigakorwo ikiuga atĩrĩrĩ ng'ania tũrarĩa matunda maya nĩ ũndũ wa ng'ania koguo reke ciana icio cigoka thutha wa mĩaka mĩingĩ mũtongoria ũyũ nĩ agwĩka wega na andũ acio nĩ makarĩa matunda mau. wakiri wabici yaku ĩkoragwo wabici yakwa ĩkoragwo Eastern Bypass harĩa Green Sport kwa mũthuri wĩtagwo Soro 9th floor 9th floor suite 3 GKM Advocates LLP na anake nĩ mwaruta wĩra mũtũkenetie tũraruta wĩra ta rĩu rũciũ ndĩna mũcemanio wa wabici gwakwa thinacara na nuthu tũgĩtigana haha tũgũtigana thiĩ ndĩnyue maĩ ngome ndigũgĩkora nyina Nyambura nĩ akĩrugire ndigũkĩrĩa njũngĩ ngĩũkĩra 11 ndĩnyue matonyo ma wĩra ta ma njenga
njĩra atĩrĩrĩ tondũ ndona atumia gũkũ nĩ makaĩire mũno nĩ ũndũ wa nderu nderu irĩkũ ici ciakwa rĩu maroria kana nĩ ũrĩ mũtumia niĩ nĩ mũtumia ũmwe nyina wa Nyambura na nĩ wega mageka makĩmenya nderu ici rĩ ti cio thaka nĩ cia ũgĩ wisdom this is wisdom nĩ ikara ũkĩona ciĩna white there are some white beards also rĩu koguo rĩ ti cio thaka kana atĩ ta ici ciragĩkĩrwo taũni cia kũbandĩkwo ici nĩ cia wisdom na nĩ wega makorwo makĩmenya wisdom acquired na inborn na nĩ wega maubire nona maubire ma mũndũ tondũ maumanaga na Ngai he mũthuri wanjĩrire atĩrĩrĩ mũndũ ũngĩkorwo na mũndũ ahana ũna kana nĩ mũkuhĩ kana nĩ mũraihu kana na kĩhara ta niĩ kana na nderu ta niĩ there is some communication Ngai endaga kũmake na mũndũ ũcio mũthuri ũcio nĩ mwanjĩrire no is a fact actually there is a communication Ngai endaga kũmake na mũndũ ũrĩkũ no athakia mũno nĩ handũ ha gweta tũgĩthoma ithagumia tũcoke tũinũke ndacokia ngatho wakĩna wathoma ithagumia rĩ nĩ ũgũgĩthakĩra karwĩmbo kau ũkũnjĩte ngũkwĩrĩte karwĩmbo ka John wa Ndebedi ũkũnjĩte rũrĩkũ Kadikei ũkũtaga Kadikei Mariana Mariana DK okay Kadikei ũmũthĩ nĩ Wednesday ũmũthĩ nĩ karaoke okay nĩ ngũthoma rĩu rĩ he mũthuri ũratheketie mũno na nĩ mũteti nĩ mũmbunge ndakĩmwĩra oke tũnyihie hwaĩ watumia igana niĩ ndĩ mũtumia ũmwe by the way atumia aingĩ nĩ magirĩtio nĩ gatiba aca no you can have as many as you want baigame ũkagera baigame nĩ mũtumia ũmwe gũkorwo na athuri erĩ atatũ okay no na nĩtũrĩarĩrĩria ũhoro ũcio rĩ ũngĩka Christian marriage kana religious marriage ndũngĩgĩa mũtumia ũngĩ ũngĩgĩa only one no ũngĩka traditional marriage you can have as many as you want ũngĩhikania religion rĩ no ũgũrane na mbũri no ũgũrane traditional no mũtumia ũcio weka Christian marriage ya mũtumia ũcio ũmwe rĩ no ũmũgũre na mbũri traditionally no ndũngĩcoka ũgũre atĩ ũmũgũrĩrĩre ndũngĩmũgũrĩrĩra nĩtũrĩũka haha twaria ũhoro wa family law na nĩwe tũrĩtia ĩrĩ na andũ aingĩ igoti wakiri anjĩte atĩ ndũrĩ mũgirie no ũngĩtwara mũndũ atĩ kanitha rĩ thĩna nĩ gũtwarwo ũngĩ kanitha riugo ndakwa Christian marriage no ũhikie no mũtinĩrie kĩande ũcio wa kanitha aca ũngĩ rĩu rĩ no nginya divorce wa mbere no nginya divorce wa mbere no ubane woba na ũmenye atĩrĩrĩ nĩ thĩna woba gwaku mũciĩ na for purposes of succession na ndũrĩ cira haha rĩ for purposes of succession ũngĩhurũka ũgai wa indo ciaku onakorwo gatiba kiugĩte wahikania na ũngai kana watwara mũtumia kanitha mũtumia ũcio nowe no for purposes ya ũgai waku ũngĩakorwo nĩ waumire kĩhiko-inĩ kĩu kĩa mũtumia ũcio wa kanitha ũgĩthiĩ nja ona mũtumia ũcio wa nja for purposes of succession kana ũgai wa indo ciaku ta mũtigaire mũtumia ũcio wa nja no nginya akagaya nĩ wega athuri magaikara makĩmenyaga maũndũ harĩ mũndũ ũrĩa tũbatheke mũno twĩna aya kanyandĩkĩra aiga atĩrĩrĩ kamufugo no katika mfugo to ya mfugo rĩ nĩ kũrĩithia na mũthuri indo cia kũrĩithia itirĩithagio mũciĩ ndũya njĩra atĩrĩrĩ
ithuĩ ti rika rĩanyu rĩ atĩ tũngĩcemania na inyuĩ ngĩte kũhana atĩ ngũhĩtũkia na haha kamũbugo kamũbugo rĩ nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ mũthuri angĩakorirwo nĩ thuria mũthuri angĩakorirwo ena mũtumia rĩ kana ena mbũri ciake mũciĩ rĩ nĩwe harĩ iria ithiaga kũrĩa nja rũru kũrĩithio kũhithia yes rĩu iria irarĩithio na kũrĩa rũru rũtarĩ rwake rĩ ĩyo nĩ mĩbugo na rĩu mũbugo ũcio rĩ no interpretwo tarĩ mũbugo wake mbũri ĩyo no igwo nĩ yake kana nĩ ene rĩu mbũri ĩyo ndĩrĩ rũa-inĩ na ndĩrĩ nyama-inĩ rĩu ĩrĩ hau no rĩu for purposes of succession mũbugo nĩ mũgai atĩrĩrĩ as long as nĩ mũtũmagĩra mbia na thimũ akaiga record nĩ ũmũhagĩra nyũmba nĩ ũmũthomithagĩria mwana nĩ mwonagwo nake rĩngĩ nĩ ũmwĩraga thiĩ hau ha Dennis woe cukari nĩguo gakũrĩha wende atĩ ũroiga of course oh yes tondũ rĩu rĩ the society has recognized her as your wife nĩkĩo marauga matirenda kũhithwo rĩu andũ acio rĩ we ũmahithe kana ũikare no they are saying matikwenda kũhithwo na ona ũngĩmahitha rĩ for purposes of succession haha rĩrĩ nĩmatirĩraga kĩroko tene mũno makinya mbere ya family marĩraga mũno wiki ithatũ igĩthira tũkoragwo igoti-inĩ nao nake jaji akauga atĩrĩrĩ mũkui rĩ tondũ nĩ arahũthagĩra indo ciake kũrĩha nyũmba ĩno ĩrĩ haha kahawa cukari rĩ kana raisabu rĩ wewe ũgirie indo ciake itigathiĩ na mbere kũrĩha nyũmba ĩyo koguo indo ciake no igũthiĩ na mbere kũrĩha nyũmba ĩrĩkũ wende kana ndwe koguo nĩ mũkunana mũgakiunana conversation ĩno yathiĩ na mbere gĩkũyũ-inĩ athuri magĩa na atumia aingĩ rĩ nĩ ũmĩiguĩte ndĩmĩiguĩte na irarĩrio kũ conversation ĩno rĩ I think aiko ĩho rĩ then makiri mabatiĩ gũkorwo marĩ at the heart thĩinĩ wa center ya conversation no men have to understand this men have to understand ũrĩa watho ugĩte harĩ ũgai wa indo tondũ the net effect ya mũthuri kũhikia atumia aingĩ nĩ atĩ ciana ici wagĩa na mũtumia ũyũ ũrauga nĩwe waku wa mbũri rĩ nĩ ikũ-affectwo rĩu tigana na mũtumia ũcio ciana ici rĩ nĩ ikũ-affectwo nĩ affair ĩno ĩngĩ wagĩa ciana icio ciaku ici ũrauga nĩ cia mũtumia wa mbũri nĩ ikũ-affectwo therefore ũkĩingĩra in such an engagement kana entanglement kana ũkĩingĩra mũbango-inĩ ũcio wa mũtumia ũngĩ na ũngĩ rĩ ta wĩcirie mũno na ona nĩ wega ũthiĩ wambe ũthethe wakiri no mũũrie ciũria warĩ ũhoro wa mpango wa kando yes nĩ wega wĩcirie ũhoro ũcio na nĩ wega wĩcirie atĩrĩrĩ indo rĩ wĩnacio nyingĩ ũũ atĩ ciana cia mũtumia wa mbũri ikarĩa ihũne na ikorwo na indo cia kũheana no gĩa na a contractual relationship you cannot Kenya ndĩhana ũguo mũtingĩthiĩ kwa akiruge atĩrĩrĩ we no gwĩkenia aca Kenya ndĩhana ũguo in US na UK nĩguo kũrĩ nyamũ icio ciĩtagwo nuptials na agreement ta icio no Kenya once I have proven kana once mũirĩtu ũcio mũbugo wa Roysabu approve she used to depend on you yeah agũtarwo ta mũtumia waku na mũtumia waku rĩngĩ mũikarana nake mĩaka 40 nake mũbugo mũikarana nake mĩaka ĩno ĩrĩ mũbugo ndarĩ na mwana waku ona agĩkorwo ta kĩmakeno wa kũgaĩrwo na nĩ wega ũrĩthondeka ibindi ta 4 tũke tũkere ũhoro ũcio nĩgetha athuri makirĩte harĩa marĩ mena kinya kana mena kĩhembe kĩa ũkĩ kana iria makĩnyua ndĩrenda kũmera maumĩre tũinũke reke makĩmenyaga atĩrĩrĩ ũhoro ũcio wa gũkorwo na kambugo taikara thĩ hau
mwena ushekete hau so doge nĩ wega mamenye ũhoro ũcio. tatamere uko ndakuria urwa mifugo nĩ wega mũthuri ti Gordon ũmenye atĩrĩrĩ ekuhĩrĩria nyamũ ĩno ũigue gĩkĩno kĩo mũngĩnga nĩ wega mamenye atĩrĩrĩ njui ya nja na mũtumia wa mbũri wahikia mũtumia wa mbũri ũmũhikĩrie kanitha-inĩ ndwagĩrĩirwo kũgĩa na njui ya nja, no ũngĩgĩa njui ya nja ũngĩhĩtania ũkue indo ciaku ũyũ wa nja ona gũtuĩka ndwamwonithanĩtie angĩkaumĩrĩra harĩa rii arĩre nĩ ũndũ wa Gordon mbere ya family mbere ya family tondũ magĩkinyaga tene 6:30 mbere ya family yumĩte kĩrĩa yumĩte TRM nĩ akagaĩrwo na nĩ akahahama ciana ciaku icio cia mũtumia ugaga nĩ mũtumia waku wa mbũri. Koguo ũgĩka ũguo rĩ ũgaikaraga ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ warĩha rent ĩyo wathomithia ciana icio M-Pesa record cieyumĩria ũgaikaraga ũkĩmenyaga angĩgakinya handũ acirute nĩ magatuĩka akũgayana kĩrĩa ũgakorwo ũtigĩtie kana ũtigĩte hamwe na mũtumia waku ũcio wa mbũri na ciana ciaku cia mũtumia wa mbũri. Autega no nĩ wega kũmenya ĩtarĩu tondũ ahi maya gũkorwo matigĩthiĩte kanitha-rĩ no ũmere matĩre kanitha angĩkorwo hihi nĩ marona nĩ andũ a kwahũka kanitha nĩ andũ a kwahũka mũndũ agĩkorwo ahikanĩtie na kĩũndũire ũngĩkorwo ũhikanĩtie na kĩũndũire-rĩ ndũrĩ mũndũ ũkũgirĩtie kũgĩa atumia erĩ atatũ ana tondũ rĩu ũcio nĩ ũndũire wakwa. Akorwo ũndũire in Kenya polygamy traditional marriage nĩ yarauaga polygamy. Okay. Yeah. No rĩu nĩ batiĩ kũhoya rũtha mũtumia nyakiambi rĩu rĩ maũndũ ma kĩwatho rĩ no ũmũhoe maũndũ watho ona ndũgwĩtĩkĩtie kũũria kana ũrĩa ũkwenda we bata watho nĩ wa recognize mũtumia ũcio atĩ nĩ warĩ na mũtumia ũngĩ rĩ kana wamũrĩtie kana ndwamũrĩtie ũcio no waitari. No harĩa niĩ nyendaga athuri maikara makĩmenyaga nĩ atĩrĩrĩ wahikia mũtumia ũmwe erĩ atatũ ana rĩ nĩgetha gathako ũngĩgatindirũka ũtũtige othe nĩ makorwo marĩ a igai na nĩ wega ona nĩ njĩraga athuri arĩa tũceraga nao nĩ wega gũtiga wĩgaĩte na ndũgatige mbĩtĩka harĩa ri hĩndĩ ĩyo ũngĩhurũka wĩgaĩte mbere ũngĩkorwo wĩgaĩte mbere rĩu nĩ ũrĩkĩtie ũhoro ũcio nĩ gatemane atĩ ndio rigwa Gordon au ndio harĩ ũndũ family ĩmwe ĩngĩ dispute kĩndũ gĩgwĩtwo will ya mũndũ atĩ ithuĩ nĩ tuge nyakia mbũri nĩoka nĩwe wahana ta gaya iria nyingĩ no macoke mauge he was unfair ũkĩringithania na kĩene no mauge he was unfair no ũhoro wa gũkorwo unfair rĩ ndũroragwo mũno harĩ will tondũ we nĩwe watiga waheana indo icio na cirarĩ ciaku no will ĩngĩrivũkwo kana ĩgĩkanjwo hagĩkorwo honanĩtio atĩrĩrĩ nĩ you had considered maũndũ marĩa mataragĩrĩire kana mũtumia ũmwe rĩ there were peculiar circumstances tuge rĩngĩ matukũ-inĩ maku ma mũthiarĩ nĩ arakuoete wĩ mũrwaru na agagũtungata na agakũhingĩria harĩ family ĩrĩa ĩngĩ na gwa kahinda-inĩ kau nĩko ũrandĩkire wĩru ĩyo nĩ gũkanjwo akahingĩrĩria arĩa angĩ nawe nĩwe arauga atĩrĩ we nĩwe ũragũtungata we na noigua nĩ nyakia mbũri angĩkorwo rĩngĩ ndararĩ na gĩtaranio wega akauga atĩrĩrĩ arĩ mũrwaru no nĩ aratigire andĩka rĩu ndũngiuga nokorwo rĩngĩ arandĩkire ũkuĩte twĩre atĩrĩrĩ nĩ tũkwaria na nĩ magoka ngũciria nĩ nginya ciũria tũrania they are the beneficiaries by the hau tũgunĩte na Gordon kwa tũkarikaritũ mũndũ wĩkĩte mahĩtia nĩ hake inyuĩ nĩ mwĩkĩte ũrĩti we are not redeemable haya zoreki no hera tarĩu rĩ kengwe ũhoro ĩgĩ tragedy mũthuri angĩthia gwĩre kuga gweta kwa njui-rĩ
no komagirwo ni watho Uhoro wigie ki whether it is murder or whatever. muthuri athia kwa mubugo cira ucio koragwo hana te Cira ucio ri there are instances tarä u rä ona å ngä kuä gwaku rä first of all it becomes a criminal case tondå no nginya å rutwo gwaku nä må thigari nä DCI and therefore there will be some investigations na koguo no nginya postmortem meku moe body samples na moe body samples and everything so everybody kana nä må bugo kana nä må tumia wa mbåri muma nake all everything is at stake koguo gutiri anything ikoragwo out of the table no ikorwo no anyitwo ariwe because postmortem nego kuna investigation nego iko but most importantly then wega athuri magaikaraga makimenyaga maundu mayari ni wega guikaraga uri ti uri open book no ni wega guikaraga wibangite kwibanga ne gwikate ni wega guikaraga wandikite kanyamu kau Gordon arakena niko getagwo will no rimwe na nyua akiri mutagite twarithagia ukandika ngakumburira tumaundu tuothe ngandika ngacoka wahura mukuyu na uka kukurehe transparency ni wega riri kando kwina athuri mathinitio ni maundu ta macio ni wega riri ukiandika will ri na turi cira turu will ni maundu maingi muno ukiandika will to wakiri wagirwo ukorwo wakiri ni mwandiki no ni koragwo na andu eri wagirwo ukorwo na kiwatho matari ho iyo will ni maratathi metagwo executors tariu gutuika ni nie ngujua mathege ndandika will wakiri wakwa ni ndeitwa ihura no executors matiagirwo ko makigaya koguo ri athuri aya eri nio ndauga nio maka execute will iriku so matiri na interest koguo matiri na interest hau tondu na ndimahete kindu no ngirikiria will ni nega atiriri cost iria makanda nguri ikauma harike hari utongo hari indo ici imai ko makuite no ruma makue mbere yaku no macenjagio riu we no we ugacoka kuria kwi wakiri uthie riu nake ucenjie haya no twa video ndimikora no makorwo mari family kana no makorwo mari family but most important ni matigako mari beneficiary matigako mari beneficiary muri ndako ni wa mugaira ki wakiri ndina kiuria kia wana kiajuga ni kia wana atiriri to nie mutumia yako ni entitled hari indo cia kwari mutumia yako eko na indo nyingi na nie ndiri riu ri mahitia maria atumia mekaga ni kwa assume na ginya watho ri watho na atumia maciumaga ri tugakua mbere yao wanyita ginya watho no anyita tigare juzi niguo tucenjetie watho tugeheria atiri if the man dies the woman will benefit riu watho niguo tucenjetie tugekira spouse when a spouse dies the first beneficiary is the spouse the other spouse ugo riu kiuria kiu giaku we ona gikwa na indo nyingi gukira or kana we ukorwo na indo nyingi kumukira guti utagi kugaya uri ungi we mwina ciana ri mwiko beneficiaries kuri indo cia mutumia nake mutumia na ciana ri the equal beneficiaries kuri we equally ukorwo mwana waku ona ena tuthendi na ringi kwa mutino ni arahurukire na ena tuindo ona iko ni ahikanitie mutumia wake akigaya ona eta muciari no agirwo kwa kega kamu kanini na ciari ingi ni moragira by the way tondu tariu atumia aingi aciana matigayagira aciari aya ndanona scenario ya mutumia agakua but thiini wa nginya guku twandikaga next of kin na indo icio ingiri andikaga ciana na sister ciake sister ciake but the husband ariho no akonita ngari logbook ke next of kin ciothe ciri either ciana na sister ciake ithiaga atia no thi wita muthuri no dispute wa mbere kaundu kau ka next of kin umenye ni ta will ta kwigaya nikio wira gwatiri tandika next of kin we personally nigetha tutigacoka mundu ndagana umena njira oke gutwira atia indo cia ngani ari tunengere next of kin haidi ciothe ngigakora wiritwo haha wandike next of kin ri
ta wĩcirie na wĩcirie kerĩ hĩndĩ ĩyo wĩcirie atĩrĩrĩ ng'ania tũtwaranaga atĩa na ng'ania no nyende kũmũtigĩra tondũ ingiuma haha o ũndũ ndarĩkia kũihũria next of kin nyume haha nja ũndũ ũhanĩke next of kin nĩwe ũkũhũrĩrwo na indo icio ona mũngĩũka na grant ya igoti itingĩneo mũndũ ũngĩ next of kin ũcio e muoyo. Ĩni rĩu rĩ kende morĩrie tũkũ classify ta kamũfuko hĩrĩgo nona mekuna anake tũmĩfuko twatumia metagwo benten ka benten no kaka mameno ndigane hana tũtarĩ twacanũka na ndingĩenda kũmacanũra tondũ ti andũ mena mĩtugo mĩega rĩ onao watho ndugaga atĩ mũbugo tauga atĩrĩrĩ mameno rĩ igua nĩragũrĩra Gordon iPhone nĩgũrĩte ngari na nĩrarĩha nyũmba ona nĩmũrĩhagĩra gym na akamũgũrĩra supplements nĩguo aihũrie aduke na PS5 mameno ĩngĩgwa rĩ kana ona maikania igũrũ ĩndũ ya ũguo ona gũikania igũrũ ona gũikania igũrũ gũthiĩ igoti-inĩ rĩ jambeno benten wega kĩndũ Cap 6 the Law of Succession Act talks of a dependent. So if I was depending on you kana nĩ ũrandĩhagĩra ABCD ũguo whether I am a man or a woman they entitled ona kono kwenda ndĩrendaga onako ithi ti kwenda ũrenda no ngora kĩheaga nĩ ũndũ wa gũkũnyitĩra mũcinga ithi ti kwenda ũrenda koguo you are maintaining me no ndũ araigĩtwo hau ta ota mũriũ toguo no ta mũriũ no rĩrĩ nĩ ta dependent nĩkĩo akũgaya ta mũriũ harĩa aũkĩgaya ta mũriũ kana agae wega gũkĩra nginya tũcandũna ndake tũmere hinya wanyu ndũkũgorĩra tũhũ acio tigana acio tigana thank you mũno tuma na wakiri Nguju wa Mathenge na gũciria ona ndociria kaũndũ kawe Gordon nĩ ũharĩrie maũndũ macio ũcianga tũgwetha thikũ cigana ona cia kwaria ũhoro wĩgiĩ maũndũ ta na it is very important to do the succession na ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ athuri nĩ matwarĩtwo mũno na Milimani ĩ harĩa igoti harĩa rũgongo ya ciana rĩa ciana nĩ ũndũ wa kĩrĩa na watumia aro wakiria konera kanyamu akonera gũciarĩra ĩni ũkĩroka ũgatwarwo na harĩa ona maũndũ mau rĩ there are thematic areas and things that are affecting the current society maũndũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩcirĩrĩrwo ũgwethete ngũrie na kĩũrio nĩ friend ũrĩa atĩrĩrĩ ũngĩgĩa na mũndũ na mwana rĩ mũndũ ena mwana kana ũgĩe na mũndũ agĩe mwana of course ti ndũngũ ti wa mũnyanya ndũgĩthire kũrĩa mĩako waciara ũngĩtwarwo haha Milimani rĩ no ĩre njanji thikĩrĩria niũ ndikũmũrĩha maintenance nengera mwana ngerere ũinũkie mwana mũciĩ no wĩke ũguo but hena right ingĩ ciaingĩra cia parent we ta mũciari wa mwana ũcio wagĩra na kũu njari you have a right to that child nake ũcio rĩ ena right to that child na watho wa Kenya ugaga atĩrĩrĩ any child of tender years harĩ watho wa Kenya nĩ 10 years and below agĩrĩirwo gũkorwo na nyina no ndikana andũ nĩ moĩ no ũguo ndũkuga ũrarĩ mũtino ona wauga ĩrarĩ mũtino rĩ for as long as mwana ũcio nĩ wa 10 years tondũ watho ndũrĩ but or kana alternative for as long as no 10 years agĩrĩirwo gũkorwo na nyina rĩrĩ wakiri tuge in that situation rĩ tondũ andũ aingĩ magĩaga ciana na rĩngĩ andũ magatigana ũcoke mũirĩtu ũcio agathiĩ akahikio nĩ mũndũ ũngĩ na makagĩa mwana ũngĩ na mũndũ ũcio wĩkorwo we nĩ ũraigua uncomfortable gũkorwo mwana waku agĩikara na mũthuri ũrĩa ũngĩ hihi nĩ ũndũ wa nginya differences icio cia gũkorwo atĩ mwana ũtu wake nena mwana ũrĩa ũngĩ nĩ egũcagũranio gatagatĩ ka mwana ũyũ na mwana ũrĩa ũngĩ nake nyina ũcio wĩ kũu rĩ onake nĩ nyina wa mwana ũyũ nake nĩ araigua no bado no araigua kaũndũ mwana wake akĩrerwo nĩ mũtumia ũcio na ti wake koguo rĩ na Children's Act 2007 nĩ foreseeĩte that scenario nĩkaguo atĩrĩrĩ both parents have a right to access the child koguo rĩ mwana arĩ wa 10 years gũcoka na thĩ agĩrĩirwo gũkorwo na nyina tondũ 10 years nĩ arabatara tender care kadi watho nĩ ũrarora ũndũrũme na kĩrĩa mũndũrũme ndarĩtinda hau agĩka atĩ mwana
so 10 years Uragwa below kukithia. nyina anena nene harĩ Oh. access is still equal ũgĩigua nĩ ũkwenda rĩ na nyina etikire rĩ no sawa no after 10 years no mũgayanio half half no ikarage kũu mwaka nuthu kũu mwaka nuthu no article 54 ya gatiba niugaga atĩrĩrĩ kaũndũ gothe karacirĩrĩrwo kegie mwana nĩ aciari erĩ kana igoti the determining factor yagĩrĩirwo gũkorwo the best interest of the child. Okay. Iyo gĩkorwo rĩrĩ mũrathitana nake rĩ to mwana waku nake ena ciaro mĩake ciro cio thiaga atĩ ũgũcirĩrĩra waku titherũ acio thigara na waciake nake ũcio ũngĩacirĩrĩre wake kamũico biũ rĩ ũkoraga maũndũ maya ma succession kana cira wa ihiko rĩ nĩ rĩrĩa mũndũ ena mũtumia ena atumia erĩ ĩtiguo koguo etagwo atĩa hena mũtumia na he gacungwa kwa mũhiano tene guo kweragwo polygamous no ĩkorwo ena atatũ rĩ mangĩgũthitĩra kĩ atumia atatũ te mangĩgũthitĩra kĩ maintenance marĩrĩ rĩ na ũhoro wa succession rĩ marĩ atatũ ana no matinda magĩgũthita nĩ ũndũ wa succession ĩni twerĩ aca ona marĩ atatũ ona marĩ ana ona marĩ atano ona rĩu marĩ atatũ ana atano toguo cira ũkĩnenehaga tondũ rĩu agai nĩ aingĩ tondũ rĩu matigũthitanga ti atĩ nĩ gũgũthitanga mathitaga gĩkuũ gĩaku nĩgetha metĩkĩrio kũgaya kĩrĩa watiga na kĩrĩa watiga gĩtigatigwo na mũndũ ũmwe ũrĩa mũico atĩ divorce no athire in 6 months now nowadays divorce we are doing it as fast as possible tene divorce nĩgetha wambĩrĩrie divorce no nginya ũingĩra ikarire 3 years after marriage no thaa icio na mũngĩhikania na mũndũ ũmũthĩ na mwĩke ũhiki rũciũ no ũthiĩ kwĩ wakiri na gũthondekere divorce papers ũserve mũndũ ũcio ũngĩ na mũiroke igoti-inĩ and within a few months mũkorwo mũrĩkanĩtie no mũgĩcira divorce mũkoragwo mũgĩikara separated rĩu mũikaraga under one roof thĩna ũka ndondũ mũkorwo mũhitanĩtie no rĩu thĩna rĩ there are peculiar circumstances yũkaga nĩ mũthenya wa hearing ya divorce we wetereire ndĩ wakiri no yoe wakiri niĩ njetereire client waku okĩre na gũkũ no ũyũ ũngĩ okĩre na kũrĩa twaingĩra igoti-inĩ tũkamona me hamwe online no mecira nĩ wathira wakĩgwa cira rĩu nĩkĩona wakiri cira wa divorce arĩhagia kamũira wambĩrĩrie no nginya oke nĩgetha mũngĩcokanwo rĩ mũcokanagwo niĩ mbeca ciakwa ciĩmo tondũ nĩ macokanagwo ũrenda kũnjĩra mũthenya ũcio magakorwo maraire hamwe mokĩraga kĩrogo makwĩra wakiri kuna makosa ilifanyika unajua baba Mwangi alikuja na nakwĩra kĩroko na wewe harĩirie na fairo ra thuti wewe ũrathi haro koja tere yaku nyonaga wohaga ikunjo ithatũ nake wakiri ũcio ngĩrageria harĩirie okire haro rĩu rĩ na andũ aĩrĩ mokĩrire hamwe ona mena gĩtenge kĩhanaine rĩu maraingĩra igoti-inĩ na one gadget ĩno thimũ metoro ni rĩu divorce ndĩkĩgũire. Thank you. Tumana wakiri Nguju wa Mathenge Jakubu 1 Jakubu 4 egarekei gukiriria kwanyu kuruta wira waku nigetha mutuike andu agereru kuna na agima mutari na undu mwagite muthenya wa rucucemanie thiĩ na tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ kuma thaa 3 nginya thaa 5 na twĩna ndagĩtarĩ Elizabeth Njeri wa Mwangi ndagĩtarĩ wa ciana tũgakorwo tũkĩrora ũrĩa ciana muthenya wa rũciũ na Michael Njenga kuma thaa 3 nginya thaa 5 rĩu rĩ Chohi wa Ithabeti ona ingĩaga kũruta wĩra ũkĩngũciria inyume na twagunĩka by the way ndamuhandĩra ihiko twagunĩka ihiko ti atĩ twĩna mũbango wa gũgĩka maũndũ macio marerwo no nĩ mwerwo atĩrĩrĩ mũngĩona mũgiri kũrĩa mũkũgara mwena wa Wakiri by the way Wakiri no mũthiĩ biru no anjikĩrie ndũngĩremwo nĩ ithuĩ no ti atĩ mwahĩtia only on advisory hau nĩ twagunĩka mwagunĩka Wakiri tondũ kũnjĩtĩtie rũmbo atĩ rwetwo rwa Mariana Mariana wa DK rĩu nĩ ndakĩrĩigua kũu kayo nyĩmbo ici ni ithe ndikwĩra nĩ ngathimaga wisdom magana tukũ good night